Rĩrĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA ũkoretwo na mathĩna kĩhĩri na gũtetio nĩ akenya aingĩ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrigitani Mary Muthoni augĩte gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ amu ũtungata mũkinyanĩru wa ũrigitani nĩrĩo igai rĩake. Kwa hivyo ningeomba watu wa Embu tusifanye siasa yoyote na mambo ya health. Your health is your wealth. So with that, I want to encourage all of us, as has been said, that is the insurance that we have now. Let us go for it. Usije ukasema ya kwamba sikuwa nayo na ndio maana sikupata. PS Muthoni ahoete aikari kũrora ũtheru ciikaro-inĩ ciao nĩguo kũhota kwĩgirĩrĩria kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ o hamwe na irio itarĩ theru. Naona news, oh, kuna kolera mahali. Sasa kolera tuliwacha kuonawa mkono lini? Turudie pale mwanzo, tusipatwe na magonjwa madogo madogo yenye sisi wenyewe tunaweza tukaikinga pale manyumbani mwetu. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkoretwo arĩ thĩna mũnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, atongoria makĩũria aciari na makanitha kwarahũka nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Sasa sigara za siku hizi hazipigwi kiberiti, inapelekwa wapi? Kwa socket. You charge, you will never know. Wewe kama mzazi labda hutawahi jua. Sasa ndio ninaomba kanisa tushirikiane. Every Sunday let us talk about drugs and substance use. PS Muthoni arĩtie ũũ arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko kĩharo-inĩ kĩa Moi Mbirũrĩ kaunti-inĩ ya Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.